Tarau the United States of America na gũkũ gwa Kim Jong Un mabũrũri mau nĩ mairanaga akorwo which Korea is it north or south? I think it's South Korea kĩgwa Kim Jong Un nĩ mairanaga kaũndũ keho nĩ ũkoraga mabũrũri makĩirana oro ũguo and it happens tondũ marĩ ikundi nĩmo matiaga gwĩka atĩa gũkomorania muno amaya mahakaine na nĩ ũthiaga ũgakinya rĩu conflict ĩyo rĩ nĩ yakinya ikĩro ugakora gũgĩkwo kĩndũ gĩtagwo sanctions yes ũkaigua kuma mothi twauga o twĩta Kenya tũtirĩgũra kĩndũ kĩa Burkina Faso for example no matigatwenderie ona recently nĩ kũrĩga mucoco wa Kenya na cumari yes gũkĩrĩ nĩ gwakĩgathĩkĩtwo we mĩkana he andũ twakiranĩte he andũ matũthigithĩte ona aya tũrigainie haha ũguo kwa Mama Samia TZ ona kwĩ hĩndĩ twahanĩte ta tũngĩtangana kidogo ona watongoria magĩikara thĩ ũhoro ũcio gĩka atĩa ũgĩkĩarĩrĩrio no kĩninwo yes netoka karuirano na hakorwo hena itũmi no rĩu tene wa tene rĩ nĩ kwarĩ some very special sanctions ciaumaga na mũciĩ domestic sanctions yes ũkaigua mũciĩ mũna wauga ithuĩ nĩ twĩherania kuria kwa mbari ya njai kũu nĩ twamethamba yes na nginya mũkahũthĩra resources kũiriga hanyu mũraihie rũgiri piũ mũtikonanage mabũrũri mekĩraga ngiri tũtikwenda ũhoro wanyu nĩ twarenga piũ kĩrĩa mwĩnakĩo gitũ na conflict icio rĩ nĩ ũngĩakoire ci very small and solvable issues cikongererwo emotions ta ithanwa tu you see conflict nyingĩ rĩ yes source kĩhumo gĩkoragwo kĩrĩ two people yes andũ erĩ tu ndeto ĩgacoka rĩu ĩkaimbio ĩkaneneha ĩkagĩa na ngĩranio na nguanio mũragianĩire tuba tu tuba ũcio ũranenehio ndeto nginya kũrakinya andũ acio rĩu maragia na tuba ao nĩ mamathiagĩra kũrĩa rogi matũthiĩrĩirie ũgo nĩ mathiĩte mbere kwaragũri maũndũ mau marĩ kuo and some people still carry those historical pronouncement na nĩkĩona family ĩmwe itikoragwo get together tondũ ciana nĩ ciainheritire ũthũ wa manyina na maithe na maithe yes harĩ sanctions ingĩ nacio ciokaga rĩrĩ isolated sanctions ũkerwo atĩrĩrĩ ndauga kamacu icĩra rĩa gĩtoero kuma ũmũthĩ ũtige pio nĩ ndarĩhũra kĩndũ gĩtagwo marufuku rĩrĩa hũrwo karamu na itũra rĩkamenyithio atĩ rĩu gĩtoero rĩ is a sanctioned human being and is a stowaway ũkania no nyamũ ĩno yaheanĩirwo mĩguna ĩtagwo atĩa ya deportation ĩno ĩheanagwo kwa ndege red alert ũgekĩrĩrwo red alert itũra mũndũ ũcio nĩ akũmũthũkĩria ciana biũ kĩu nĩ kĩnanĩrĩ nĩ kĩmaramari ndũrĩka ya mwana never mind andũ arĩa wa sanction gũkĩrwo ndũkĩenda kuonwo nao rĩ they were a lot of fun to be with kana nĩ andũ mwarĩ very close na nĩ mwakorwo kaingĩ hamwe agakĩgera ngero yagararĩte the set standards ũkaigua nĩ onirwo na thigara gatundu ga thigara ũhoro ũcio ũgatũma rĩu mũndũ ũcio nĩ eheranio na ciana ici kana nĩ arakũnjĩire mwarimũ ngundi ina aramũringa iniũrũ tangĩ mahũrie mwarimũ mũratha witũ wĩtagwo Mr. Anthony Kĩigũ thuo okaiyega oro ũguo akĩohio makĩamba makĩmũruta macho-inĩ akĩaga kũmona ũtukũ makĩmũriha gĩthigithanio mena Mr. Mũngai no rĩu kĩrĩa gĩatũmaga ũheo ultimate sanction nĩ ũngĩatuĩkire mũrata waku nĩ ahirana
hau amba ona no amba gucamwo no ugaikario thi wira gwatiriri Kamau nĩnjũĩ nĩ ũiguĩte ũrĩa kũrathiĩ itũũra atia mũtindaga na mũcero tiga kwĩgũrithia nyenye na mũtindaga na mũcero nĩ mũĩ ngero ũrĩa agerete kũrĩa kwa Wacirũ ũcio ndauga ũũ na thikĩrĩrio wega nĩ ũranyita tondũ ndũrĩ mbuguĩro we nĩ ũranyita we mwena ũyũ tondũ kũhana kĩrimũ nĩ ũranyita ndũrĩ matũ we ndũrĩ ndũkoragwo we agũkuragia haha mũgatindana gũkũ ndangua atĩrĩrĩ gũkũ ndũkũhirana githete kuya sande mugathie kairo na ngwĩra atĩrĩrĩ Kamau rĩrĩa ũkarũmĩrĩra makinya ma mũrata ũcio waku Cege ũhirane mwana ũcio ũkahikania mũthenya ũcio karikana we kana nyambe ngũite we nyambe ngũite ũkue we tũgũthike harĩa mũyembe-inĩ ũkayo nginya handũ specific ũkamenya nginya graveyard is set na mahũa tũtingĩetherera no kũmunya maĩ me kĩoro-inĩ mwĩtuĩte u nginya saiti ya kaburi na tũtigeta andũ we tũgagũthika tũrĩ erĩ na thoguo mũtuĩkĩte a gũkũ inanĩrĩ cia ciana mũndũ wĩ 80 ũcio rĩu mwanake ũcio wĩtagwo Cege kĩhĩĩ kĩu tũrate mwanake rĩrĩa ngamuona nake wambe ũmenye thamiri yaku nekwĩre na ĩgũthererie mbica ĩyo wega Cege thaa ici nĩ mũciari wĩkinya Julai ũkorwo na mwana ũcio ti mwana ĩnĩ mo ũrĩceraga na athuri akũrũ we no wĩrerere mwana rĩrĩa ngĩigua maũndũ ta mau kũu ũkauma gũkũ na ũthiĩ kĩndũ ũgakua ũthiĩ gĩthũrari ũgethe wĩra ta arũme arĩa angĩ nĩ ũraigua no mũtũ inamĩtie hau itherũ rĩu nguonaga narĩo na yuna aca yuna no gũthoma tũtumia mũnu ũcio ndauga ũũ gũkũ ti gwa Cege gũkũ nĩ gwakwa ngagũita niĩ na moko maya makwa ngũmwemwe ngingo wagerie rokue we video can describe the projection of your death wambete ũkayo saiti ya kaburi nyambĩte ngaũkũra magego mana niĩ ngũrage gĩkuũ gĩa kahora kĩruo ta ngaigua nĩ muonetwo nake mũtuĩkĩte a inyuĩ Ohirana was an ultimate crime ohiranĩte nĩ gũtirĩ any scientific research yekagwo it was obvious who the culprit is kenda na mate naĩ ngaigua ngũni-inĩ ũthire twagũikia rũĩ we kĩrurumo-inĩ kenda na mate naĩ mathaa ũkĩmenyithio nĩ